Getting back to normal flow. Acio no ngĩthiĩ bara rĩu rĩ, ĩ gũkũ miji mikuu nĩũrona activity rĩu has returned to normalcy. Yes. Ĩĩ, slowly by slowly. Yes. We are catching up with the year. Actually ona andũ arĩa aingĩ matacokeirie wĩra rĩ, nĩ amwandĩki. Ĩĩ. Nĩ employers. Yes, ta rĩu ithuĩ nĩ kũhũthĩire, employer witũ ndarĩ aracoka. Nĩ ũhũthũ. Nĩ ũhũthũ mũno. No employee. Employee na contractee. Ko katika kasi. Sisi tuko katika hali ya kasi ya ujenzi wa nini? Wa taifa. Wa nishi. So people are back. Yes. Na andũ aingĩ nĩ maragĩthiĩte rũgongo this time. Actually, yeah, remarkably people travel. Yes. Ona kwĩna moritũ rĩ, no twĩyũmagia. Na no twĩyũmagia na tũkauga wĩhanda kũ. Ndĩrathiĩ rũu rũgongo ona itarĩ kĩndũ. Oh, yes. Ĩĩ, no niĩ moĩ ndĩ nacio. Nĩguo twanarĩa ngaita. No rĩu rĩ, kwĩ andũ mathire rũgongo and they had a programmed period of time, ikũmi na ithano, wiki 2, and they are back. No rĩu he andũ me rũgongo tikuo makoragwo, no for one reason or the other matirĩ maracokereria mĩhang'o yao yake ya o mũthenya. Yes, acio rĩu kwa ihinda rĩrĩ nĩ maranjia gũthethũkĩrwo. And then, people, the village will start talking. Yes. Hey, mũndũ agĩũkire gũkũ December 22. Atĩ 22? Okire 16. Ĩ, niĩ ndamuonire 22. Okire 16. Tũcemanĩtie nake nduthi igũrũ. Ĩyo ndĩragĩkwĩra atĩrĩrĩ, tu 22 ĩyo rĩ, maumĩte kũnyua gwa gathenya. Atĩ ihinda rutaga kwa mũhĩndĩ. Ĩ, nĩguo njiguaga. Ko abutirwo. Ĩ, tatiga rĩ. Aragerie kũrũria iraĩ arahara rĩrĩ tiaraga nĩguo mangĩ atũganagĩra mwana ũyũ wake kaharĩ mwana no menye iraĩ ciarĩ cia ngombo. Rĩu ndangĩcoka kũndũ kũrĩkũ? Kũrĩa. Tondũ rĩu endia iraĩ rĩ, mbeca icio nĩcio aranyuaga kũndũ kũrĩkũ? Gũkũ. Rĩu gũkũ rĩ, nĩ mabuti. Gũkũ no ũrĩmuona kwa muya tũgĩtua kahũa. Thaa ici nĩ ũgũthethũkĩrwo tondũ rĩrĩ one, ona rũgongo rĩu mawĩra nĩ macokeirie kawaida. Yes. Ĩ, mawĩra nĩ macoku kawaida. And then rĩu period ĩrĩa ũikarĩte, ũmũthĩ ici tariki nĩ 4. Ũmũthĩ nĩ mweri 4 January. Yes. Immunity yaku ya kũnegenerwo na gũthomerwo ĩiraga tariki 2. Rĩu thaa ici wĩ rũgongo nĩ ũkũrio, Jeremia. Oi. Kogũrũkaga. Nĩkĩ ningĩ ndeka? Ng'ombe ciatinda ikĩania gũkũ wĩ gũkũ. Ah, niĩ itakĩũĩ nginya mũtuagĩra kũ. Ah, nĩ wariganĩirwo nĩ gũtuĩra. Nĩ ũcoke wĩra kana ũrute wĩra ũrĩa wĩ wa kũndũ kũrĩkũ? Gũkũ. Ndũngĩconoka. Waharĩrĩra kũrĩa kahũa-inĩ. Nĩ ũkũheo nginya thireti ya irio. Yes. Gũkũ gũtirĩ irio cia mũndũ wa gũtinda mũciĩ. Bas, you are being threatened with starvation. Ũngĩtinda mũciĩ na ũtarwo thani. Andũ ũngĩconoka ũkĩara thani. Kwanja rĩu itũra rĩromenya atĩ kĩrĩa gĩkũigĩte gĩcagi nĩ financial woes. Upungufu wa kimfuko. Upungufu wa hela za usafiri na nauli. Okorwo we wekenũkĩra rĩ, nĩ warĩire fare. They will use you. Tondũ one, especially boy child matithiaga na nguo nyingĩ. Ũiguaga werwo atĩrĩrĩ, nĩ mĩbuto ĩyo gũcenjia wĩkĩre nyamĩkwa cia mũgũnda icio iratũcuria andũ gatiga augire ĩyo nĩ ngui wanjie gũtwarĩria ũru. Toya kobo iria cia thoguo cia tene. Gũteng'era kahuro. Nĩokorwo ĩrĩa ũrerwo ĩrĩ ĩhũrĩtwo kĩraka mbere na thutha. Yes. Alafu rĩ, you know the universe conspires. We ũrageria kũ play incognito. Andũ matikamenya ũrĩa rũgongo. Ũgĩkora kahuro rĩ, ũgakora rĩu nĩ hĩndĩ kũrarengwo mũtĩ itũra rĩothe rĩ hau. Haya. Hamani. Ona ndiokiuga nĩ thoguo. Ĩkĩrĩte jaketi ya thoguo. Kobo. Yes. Anjirwo na macangi akĩanjia. Kugaga nĩ thoguo. Eh. Anga mũndũ nĩ nguo. You know you look like a scarecrow. Na nguo icio nĩ ciũĩkaine wega itũra rĩu. Yes. You see, ona wĩ rũgongo nĩ ũmenya ũrĩa nĩ ithe wa. Akadaiziko. Ndũrĩ ũracokereria. Aca nyambĩte gũturiza gũkũ ũguo kidogo. Ndaigua mwĩrĩ ũnyitanĩte kidogo ndauga njũke nduĩre. Oh. Yona itũ nĩ nyitanaga. Maeterera ũbuĩri. Ũcio aharĩire Nairobi. Ndiakwĩrire. Nĩ ũndũ ahana. Endagia bangi. You're trying to lie low and maintain a low Low profile. No na rĩ itũra no rĩrenda kũ blow cover. Caitani akwarĩra entourage ũkĩthima mũndũ. Kana wakora kuma na wĩra communal. Yes. Ta kwenja irima. Na andũ arĩa me hau rĩ, nĩ ũrendio cia rivaroli. Bloggers ciothe cia itũra rĩ. Ciĩ hau. Cihũire hau. All the stringers and correspondents. Mũcingo wa mohoro ũratwĩra he mũndũ ũrarĩire mbia ya gũcoka Nairobi. Ah, no, the village. No, they will mock you. No remarkably. Remarkably. Na matirĩ tha. Yes. Kuga muga atĩrĩ. Atĩrĩrĩ na ti Naomi. Nyina wa Joshua. Ũrĩa nĩ mũthoni. Nĩwe. Kataracokaga kwĩ mũrũme. Atĩ mũrũme. Mũrũme ũrĩkũ? Tondũ ndarĩ mũrũme ũrĩa maragũri. He thikũ ici anga ndũnyitaga kĩmbo. Haya, nĩkĩ? Mũndũ wateirwo mweri wa ikũmi mwaka mũthiru. Mwathani wa mũgũga. Ayaĩ. Tũro hau mũciĩ nĩ ngũraga Kenya ĩrĩa ũtekũmenya. Tanyongerera cai ũhe icio. No, they are thirsty for gossip. Atĩrĩrĩ, werĩ, mamwe thomagĩra mbaca. Wĩyũrie atĩrĩrĩ, rĩrĩa okĩte gũkũ gĩcagi rĩ, okaga na suitcase ĩno ĩmwe, manina thikũ cigana, inya, makagĩrwo nũ? Nĩ ithe. Me gũkũ mweri. Na mbere ĩyo rĩ, ararĩ kwa mwarĩ wa nyina kũrĩa Tana Cici Mamani. Kwaharaganire. Kũu rĩu gwetereirwo athuri a mũhĩrĩga matũmane. Ndwĩyũrie atĩrĩrĩ, mokire nginya na uniform cia cukuru ciake. Na nĩ atũtũmĩte nginya fomu ya haha ũguo DB. Tũrore kana nĩ ekuoerwo ciana. Ũcio ti mũte. Ũcio nĩ mũndũ ũrathiĩ. Mũndũ ũroria cukuru. Atĩrĩrĩ, gaka nini rĩ, gakĩandĩkithĩtio njanjo. Hawa Susana kiriniki. Ũcio rĩ, ona wa mangĩ nyina rĩ, nĩ aramũtara thani. The village will talk. Nĩ gũteo kana nĩ kũhikũka? See, ona wĩ mũndũ ũrũme thoguo nĩ aikaraga handũ ha kũũria. We, Brian. Oi. Ndĩroria atĩrĩrĩ, Ĩ. Ũmũthĩ nĩ tarĩki cigana? Nĩ 4. Kamũtaracokaga wĩra? Aca, tũgacoka wiki kuma wiki ya gatatũ na hau. Wĩra ũcio ũkoragwo wĩ waku kana mũnyitanĩire na mwene? Ũkamenya rĩu nĩwanjia gũthethũkĩrwo. You are no longer a visiting delegation. Rĩu we rĩu nĩwatuĩka mũtũri. They are looking to absorb you back into the workforce. Nĩ waku ka mũnyitanĩire na mwene. Then you see, wamenywo nĩ bĩa warĩire rĩ, ona nĩ ũtũmagwo nduka. Yes. Rĩu cemanagia nawe renji ũkuĩte hete maguta meho mendagio ma tharari. Tharari ya gũthima. Nĩ ĩkĩragwo nyore. Nĩ ũtũmagwo ya 15 warua 10 na ũkererwo kabici. Ũrĩte bĩa nĩ ũkũgĩra nginya iria kũrĩa rĩandĩkĩtwo. Wega biũ, you will run petty errands. Na itũra rĩa kũrora rĩkona there is no special meal, koguo we resource ciaku rĩu itira reflect. Tondũ rĩu nĩ macoka mũrĩre ũrĩa wao wakĩ wa tene wa kawaida. Ningĩ watũmwo ũkagĩra iria kũrĩa mandĩkĩte. Yes. Kũu nakuo thiĩ interrogation ĩngĩ. Yes. Nĩkĩ ũtarĩ ũracoka? Ihi, ũrĩa ũkamũkũnji. Ĩ, ndĩ ũkamũkũnji. Aiai, mũticokereirie. Rĩu thikũ ici tondũ gũtirĩ na maũndũ maingĩ, ndĩronire njikaikarange mũciĩ. Oki. Gĩikarange ningĩ ndũkĩrĩ kwene. Ĩyo nĩ gũkũ means moerere. Hau hatikoragwo mwana. Nĩ kĩhungũyũ kĩa mũndũrũme kĩu. Akwĩra atĩrĩrĩ, kwanja ona ũkorwo kwĩ hĩndĩ warĩ mũtokaya, nĩ wambataga tũrĩma ũikarĩte thĩ, tondũ ũcio kĩana ta wahuhũka mũragianĩra harĩa ũguo mũgogo Tiki-inĩ. Amba ũhĩtũke, tũtigacemania hau ũguo wanjia gũtũigĩrĩra macira. Ndwĩrĩga itiki. Gaka wĩrĩga kũgera rĩ. Mũndũ anyitaga mũhĩndo. Ndũrĩ na mũtoka ũthiũrũrũkaga mĩini. Yes. Ũgeraga njĩra cia mĩkĩra. Atĩ haiya ũtuĩkanie. Ũmũthĩ ndũratuoera moko wĩ harĩa ngurai. No, some people get very excited when you go back to their level. Because there are always people who celebrate your failure. Makorwo metereire ũũ. Ũkaharũrũka. Yes. Nĩ kegi ũrameria ũguo tarĩ ice cream. Mbeca ciaku. Rĩu rĩ, because it's Thursday, tondũ tũtirĩ tũranyita raini atĩ twĩ old school. Tũtirĩ tũranyita raini biũ. No twĩ camba. Rĩu waria ũhoro wa form 1 selection ĩ, ndarikana you see gũtanoka kĩndũ gĩtagwo the 100% transition rĩu. And I think it started with the previous administration. Or was it the Kibaki era? Ĩranjire na thirikari ya Uhuru. Ya Uhuru Muigai Kenyatta. Ũragĩtuĩka gũtirĩ mũrutwo ũrĩa agagĩrwo handũ kĩ? Secondary. Secondary-inĩ. Na cukuru imwe ikĩambatio ikĩro ũguo. Igĩtuĩka extra county. National. Yes. National ikĩingĩha tene itiarĩ nyingĩ. Itiarĩ nyingĩ. Ona rũgongo ti andũ aingĩ mathomagĩra national. Kaigua ng'ania nĩ aretirwo national. Kwanja rĩrĩa kwarĩ kĩgeranio kĩa max 700 rĩ. Kũigua mũndũ atĩ nĩ akinyĩria national rĩ. Etwo mang'u. Etwo State House Girls. Yes. Loreto Limuru. Alliance. Kwanja Alliance nĩ yendagia guoya. It still does. Still a big institution. No rĩu nĩ cukuru nĩ cia promote. Rĩu tene gwagĩkoragwo rĩrĩ. Thaa ici tũraria rĩ. The people who did not have very many marks nĩ hĩndĩ mangĩrahang'ĩrwo. Yes. You see nĩ kwarĩ rĩrĩ andũ a gwĩtwo ona rĩrĩa kwarĩ monetization nĩ woragia atĩrĩrĩ, gũkũ nĩ gwĩtwo kana nĩ gwetherwo? Kauga nĩ gwĩtwo, ũkerwo wĩtĩke. Ũrĩa wetĩkire nĩ gwĩtwo. Ah, mũno ugĩte wĩtĩke. Oh, there were cartels and cabals in high school back then. Pero uliitwa huku ama ni kujitafutiwa? Ni kuitwa. Uliitwa na nani? Na balua. Mwitika. Waheo kiratũ hũre thimũ mũciĩ. Na nĩkĩa form 4 ĩrĩa nungagia. Rĩu thaa ici rĩ. Andũ arĩa mamonoraithirie andũ ũguo rĩ, sasa wanapambana na KRA. Yeah, and actually ũngĩrora rĩ, andũ arĩa othe secondary marĩ na monolizers na kũmorecia arĩa angĩ, they are not very progressive in this life. Look around, tondũ matikĩrĩ kũndũ magĩthiĩte. Tuko nao huku huku tu. Rora arĩa mamũhũraga mwĩ secondary, hawana mbere wala nyuma. Wengi wao, kuna wale walibadilika. Magĩcenjia. But a good number. Yes, neither here nor there. Yes. Ndũngĩ- ndũyũ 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 nĩ mweheria angĩ onake nĩ akĩrĩ matukũ. Nĩ wakoraga rĩu maitũ wanyu nĩ aumagara. Wĩra ũcio wa gwetha thukuru ndwarutagwo nĩ thoguo. Thoguo ndandira na failure. Ah, ah. Ĩĩ, amwĩra mũhang'e. Yes. Ũrĩa nyũkwa athiaga. Ũkaigua rĩu ũmũthĩ rĩ. Rĩ eheaga thikũ ta ici Thikũ ta ithano. Cia kũrũra mathukuru. Athiĩ thukuru ĩno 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 ĩno. Yes. Rĩu we wathikagĩrĩria hwaĩ-inĩ makĩaria na thoguo. Augire nginya kũ? Nĩngũgeretie wahundũra. Werwo atĩa? Nderwo kũu nĩ kũihũru. Ĩĩ. Acoka rĩmwe ndathiĩ Gĩtweku. Gĩtweku gwatuĩka stream onayo rĩ. Ĩnjihũru. Ndĩroneka. Ndakiuga rĩu ngĩthiĩ Kangema. Kũu nĩ ndaiguĩrwo. No rĩu marks ciarega. No nĩ ndĩratarirwo nĩ Jacinta witũ, nderwo rĩu mwana ũyũ tũngĩenda rĩu at least akĩone handũ angĩthoma rĩ, tũthiĩ Ikamba. Thiĩ Ikamba. Tene rĩ, ũngĩaiguire mũndũ nĩ atherwo cukuru Ikamba, ndamenyaga performance yake yarĩ dismal. Nĩ mũtheci. Cio nĩ jezi ya theci, na for some reason kũu mathi matiacokaga matarĩ marũa. Ũkonetwo marũa ke tondũ wathakie na gĩthomo ũguo, ũkona we are pleased to offer you a position in our prestigious institution. Yes. Please read our school regulations. Wakinya thukuru icio cia kũu rĩ. No no agatigirwo ha gũcaina. Yes. Wakinya thukuru kũu rĩ, na ti ciothe, some are very good. We are still good. Wakinya kũu rĩ, mũthenya wa gatatũ rĩ, mawatho marĩa mothe wacainĩte rĩ, ũka witness first hand makĩagararwo. Mo. Mothe. Yes. Ũkeyonera ũguo na maitho. Ũgacoka ũkaigua rĩu mwaikara wiki ĩmwe rĩ, itangi maĩ marĩa marekĩrĩtwo ma PR rĩ, Nĩ rĩa niara maĩ. Ogero, you shall now start getting your budget. You shall be getting water from the nearby stream, which is 17 kilometers away. Just across the lynch. Yes. Ona rĩu maitũ guo rĩ, akinya mũciĩ oragia atĩrĩrĩ, nĩ mũtwarire. Kũhana atĩa? Cukuru ĩhana atĩa? Yo nĩ njega. Rĩu auga yo. Yo ti njũru. Yo rĩ, ĩna environment ya gĩthomo. Rĩrĩa mũgathiĩ visiting mũkarigwo atĩrĩrĩ, how do they even mũkora mwana wanyu nginya nĩ ahingire maitho hanini nĩ rũkũngũ. Na riũa. No mũrathoma. Ii. Mwarimu wanyu etagwo atĩa? Tisa Kioko. Oh, nĩ gĩoko. Gĩoko. Ĩĩ no mathabu etagwo Mrs. Mutua. Ii. Gũkũ ĩ. Ũthire kĩharo. Nĩkĩo kĩrĩa nĩ kũirigwo gĩtairigĩtwo. Akĩnyitania thukuru na mĩciĩ. Mũikarĩte hau mũkiumĩra rĩ, mũkona nao andũ a gĩcagi tondũ nĩ maraumĩra rĩ, gĩa kũu rĩ, magatuĩkanĩria kũu thukuru. Gũkũ magera mageraga o hau. Ĩ matigiragio. Ĩ. Nĩ a gũkũ nĩ tũmoĩ. Ĩ, na matigũcoka makĩrehere arutwo bangi. Aca nĩ maroragwo nĩ mwarimũ. Haiya. Ng'ombe iria ti cia thukuru tondũ ona ciohorwo. Akora waikaraga kũu nginya nawe ũgatuĩka handiko. Ĩ. Na rĩu mamenyaga atĩa mũndũ akĩũra thukuru. Ĩ. Wakĩra harĩa he kamũcororo marĩ wĩ nja. Hau nĩho tũtakĩraga. Ĩyo nĩyo bikoni. Hau rĩ Ĩ. ũtaragĩrwo makinya merĩ mwena ũcio. Ĩ. No. Wona mũciari akarigwo atĩrĩ, Ĩ. nĩkĩ gĩtũmire agere ngĩti? Ĩ. Kũhũra rũkũngũ. Yes. Gũkomaga kũ ta tuonie. Ĩ. Ĩ nĩ gũkũ. Ĩ. Arĩ ikũmbĩ. Nĩ wona wĩra waku wa kũgwa. Rĩu ũngĩrĩ mang'u na arĩa angĩ. Ĩ. Gũkũ gũgũtwaraga atĩa? Ĩ. Nĩ kwega na nĩ manyihagia irio. Irio nawe gũkũ cingiuma kũ nĩwe he kĩndũ wona mũgũnda. Nawe wendire kũrĩa ũguo. No, first time nĩ tũhũnaga nĩ ũndũ wa maembe. Season ya maembe matihũtaga. E tata wanyu wakwa akirĩte. Ĩ. Wacoka mũciĩ nĩwe warutaga agenda akauga atĩrĩ, Ĩ. mwana ũcio ĩ, ĩkai wega ĩ, Ĩ. mũmenyere mũkũmũruta kũndũ kũu. Ĩ. Ĩ. Kũndũ kũu rĩ, Ĩ. mũtikwenda mwana ũrereirwo rũgongo rũu. Kũu rĩ, Ĩ. gũtirĩ ngũrani nene na manyani. Mwana ũcio nĩ kĩoho aratungata. Roriwa cukuru Makueni. Athiĩ Makueni. Na kũrĩa kwa Karonjo na kũu thĩinĩ biũ. Tondũ ũrahĩtũka Caikuru. Yes. Watũrirwo wote kũrĩa mũico ũthiĩte kũnyitanĩra na coast. Wĩikarage ũguo. Ĩ. Koria atĩrĩ. Ĩ. Ah. Kwĩna mwako. Ĩ nĩ marakarabu. Ĩ. Ah, nĩ magĩteng'erete. Ĩ. Wanjirio rĩ. Ĩ. Ĩkĩirwo harambee inyanya yanjirie 204. Kinyĩte rinto. Wacoka ũkona bunda ciokairwo manĩrĩire ithano. Ĩ. Ciĩ mũgwanja rĩ. Ĩ. O bunda tani ya mũthanga. Ĩyo rĩu nĩ rori, ũkerwo rĩu ĩyo nĩ rori. Eh. Ĩ. Akuo bata nĩ mũndũ agĩthome. Ĩ. Ndio. Ĩ. Githĩ to kũrĩ andũ mahĩtũkaga. Ũrĩa nĩ mwarimũ. Ĩĩ nĩ witũ wa basic. Nĩkĩo kĩragĩtũma thiĩ magũrũ matheri. Gwatuĩka iratũ ciake ciaiywo nĩ form fours. Ũkarigwo Mũtige mwana kũndũ mwarimũ arairwo nĩ Kinya athiĩ Kenya rĩrĩ. No mwarimũ wa thirikari acio nĩ wa aciari. Bamĩrĩ yanyu moka visiting makauga, "Ĩ, mathiaga magũcakaĩire mũno. Ĩ, ũcio mwana. Ĩ, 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 ĩ. Ngari ithatũ gũkinya kuo." Na rũgongo maumire gũtakĩte biũ. Ĩ, agĩcoka thukuru mũkamĩmuohoraga tene. Rĩu mũingaga cukuru thaa cigana? Tũrekagĩrio kuma 8. 8. Ũgacoka ũgoka mũciĩ atĩ twambaga kũrarĩrĩra kwa mũndũ wĩtagwo ngurukio, tũkauma ruoro rũgĩka atĩrĩrĩ. Gĩtema na ngari ya mbere. Wataguo atĩrĩ, ruona nginya nyoni cia gũkũ nĩ cianogirio nĩ kuombo. Rĩu kwĩ nyoni ithombũkaga, irekagia matumbĩ nyeki-inĩ. Ũngĩona nyoni iracinwo nĩ riũa nginya cikona hatirĩ bata wa kwambata igũrũ. Ĩkai wega mũmũcenjie, ona kaba mũmũtware harĩa ndĩ haitũ iego. Ĩ, kana gatũndũ-inĩ kũndũ gũkũ tikwega na mwana ũyũ. Ũguo reke athome. Tiwe waringire thĩ. Ningĩ githĩ gũtirĩ na ciana ingĩ no ngarĩ we wiki wĩ kũu? Kũigua ũria atĩrĩrĩ, ndũĩ rĩu nĩ grading. Ũrarĩ na marks cigana? Ndarĩ na C minor. Rĩu ũrarĩ namba cigana? 3. Wĩna C minor? Ĩ, ndarĩ namba 3. Namba ĩmwe ararĩ na kĩ? C steady. Atĩ akiuga mwana ũyũ nĩ ihera aratungata. Nĩkĩo. Nĩwaigua ena C minor na namba 3. Tiguo kĩonania wa kũrigia ena E minus. Na mũraigana kĩrathi? 56. Othe nĩ boda. Ndĩcikora nĩ aingĩ boarding kĩrathi gitũ tũrĩ ana. Kũrĩa ũyũ angĩ gũkũ twĩ 9. Na nginya head count. Aya. Anjathiwe iria rauga atĩrĩrĩ, rauga ũrĩa ũrambĩra kĩraikũ harĩa nĩwe principal. Ĩrauga nake rĩ, ndiendaga gũkuonio nake nĩ amaka. Ainoka akĩreragia maitũ akĩmwĩraga, niĩ kũndũ gũkũ rĩrĩa tũhĩtũkire mũingĩ taũni nĩ menyire nĩ gĩthaka. Tondũ bithi cia tamu ĩno mũrahingũra ĩno ĩngĩ nĩ mbeca cigana? Cia boarding nĩ 6,000. Yeye yanyonire mĩgaa mĩtheri. Na njũĩ tũrarika thĩinĩ. Thibitarĩ mũthiaga kũ? He nyina wa mũndũ tũthomaga nake ĩ. Nĩ ũyũ ũhoro wa ndawa. Na ti mũndũ mũgo. Ĩ, kanitha gũkũ nĩ mũthiaga? Aca. Ya ũthiĩ kanitha nĩkĩ? Nĩko hakuhĩ mũno. Nĩwona harĩa moire ngari ya mũico ya. Hau gagwĩtagwo anga Kĩthũki-inĩ. Ĩ hau nĩyo AIC ya gũkũ ĩrĩ. Matigerie. Mathiaga manjĩtie kũhang'a ũrĩa megũgwethera a local school. Gũkũ tondũ nĩ ndona gũthiĩ rũgiri rĩ, ũgitĩri naguo ko ũhana atĩa? Principal nĩ arĩ mĩguĩ. Ũguo makaga ona harĩa thiĩte kĩaburi ndagwetha thukuru rĩ. Ndauga weciria nyina wa Wanja aho nawe nĩ wetũmire anga mũno. No wakuonirie gũkũ. Nĩ wa mangĩ we nĩ arĩ mwana gũkũ? Aca, no nĩ arĩ mwana gũkũ. Ndwĩyũragie ciũria imwe. Namba ũhũrĩre mũrũ wa nyũkwa ũrĩa ũkoragwo kwa education, mwere atwethere kĩbesco. Na mbeca ciaku haha baby. Nĩ arĩ mĩguĩ. Ĩ mũru akorana na kĩgi. Principal nĩwe front line in case of any insurgents. Ah, people are from the struggle. Ũguo nake umĩte o rũgongo rĩ, mahĩngane kũu na nyoka. Ũigue rwa yande nguonio andũ ithuĩ tũkĩoya na wasiwasi ayo ti thũku. Marauga atĩa? Marauga ĩyo ndĩrĩ ũru, ĩyo no gũkũhangĩra magego hanini, ndĩrĩ thumu. Akona ca. Agora ĩ mwana nĩ arĩmerio nĩ gĩtarara. Na nĩwe atuĩte ithe. Awa ndegũthoma ona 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 ngĩkĩra atĩa aigwo kwaca. Kenda na 48. Nĩ ndatũmirwo ngeithi ciaku kuma taũni ya Kisii. Cirehano. Ndĩracerete Gĩthii. Nĩ ũgĩceranga tondũ kũu ti gũkuhĩ. Nĩ kũraihu. Ũgĩkambata Longisa ũcoke wĩhande kũrĩa kwa Nandi nĩgetha umĩre Gĩthii rĩ. Ndokire kilomita 252 Yes, kuma Kisii nginya Maĩ Mahiũ. Sio karibu, nĩ bari, yes. Ndĩratũmirwo ngeithi kuma rĩrĩ he mũkawa mũnene mũno kũrĩa Kisii wĩtagwo Dallas Premier. I know Dallas Premier, I know it. Ii, mũthuri wĩtagwo Mwanĩki na Margaret na mũthuri ũngĩ, nĩ mũthuri ũcio anjĩrire tagwo atĩa, Rũga. Oh, Ruga. Ĩ, Rũga. Nimesalimika sana Ruga. Marutaga wĩra kũu mũkawa ũcio wa Dallas Premier Kisii. Wonderful. Na nĩ andũ a JKA. Wima. Wima sana. Chini asante zaidi. Yes. A very busy town ya Gĩthii. Oh, Kisii is a busy town and there is a lot of money flows around there. A lot. Yes. No. Hey, kũndũ Kisii kwanja harĩa stage rĩ. Even maneuvering there is crazy. Nduthi kũu ihana mwere. Yes. Kwanja ithaa rĩa kĩroko-inĩ na hwaĩ-inĩ rĩ. Yeah. It's a very busy No, it place. is, it is, it is. Kũrĩa kũrĩa hetagwo atĩa? Nĩ gwĩtagwo Daraja Mbili kana gwĩtagwo atĩa? There's a place. Eh. Kũrĩa thoko-inĩ. Yes. It's a Very. very busy place. Very. Yoro mũnene na Kĩroka. Nĩ Keroka. Eh. There is Keumbu. Na Keumbu. Yeah, Keumbu nĩ harĩa hakoragwo marigũ maingĩ. There is Nyansiongo. Yes. Eh. Keroka. Yes. Eh. Eh. Ah, it's a very busy place. Rĩrĩa maitũ akĩgũrĩtwo kũndũ kũu. Oh. Eni. Yes. That's good. Nĩ tũgũrĩirwo nĩ Gĩthii. Eni. Eh. Nĩ andũ ega. Ah, nĩ andũ ega. Yes. Kwanja bũrũri ũcio naguo ndĩronire nĩ bũrũri ũrĩ irio. No, irio Gĩthii nĩ kũrĩ. Tamari, tamarigo na makondo rĩ. Na Chang'aa yao nĩ hiũ mũno. Nĩ aigua. Ĩyo nĩ mekagĩrĩra mũndũ mũkana, mũndũ ũkũmĩnyua ndagakorwo na mĩinũkĩre. Ũgĩkunywa hiyo usijaribu kwenda. Hiyo ũgĩkunywa usijaribu. Wakaya tu gĩkũcika gũcika gĩkũwachilia. Totakazo gĩkuacenzi unajua wewe sio mwenyeji. Mwezi juana na hiyo. Wanatia nĩ mũthuri wĩtagwo rĩrĩ. Etagwo Ndiĩki. Kana Gĩcucu. Korwo nĩ Gĩcucu. Eo gĩcucu ĩ. Gĩcucu ikyo. Nĩ gĩcucu rĩu. Gĩgĩthii-rĩ, gĩcucu nĩ mbũkũ. Tinamĩta wega. Mauga. Gĩcucu ikyo. Ngĩũria mũgaka nĩ ũguo. Ndĩrona gakũni. Gĩcucu ikyo. Rĩu kũu cang'ere ĩkoragwo kũu. Ndui nĩ ĩrĩa pure. Nyamũ hĩu. Ya igwa. Hĩu. Ĩyo rĩu ĩhĩaga igana kwa igana. Ndũngĩathiĩ kũndũ kũrĩa kwĩna blue yao. Don't try. Yes. Ũtamĩũĩ. Na nĩ meraga mũndũ atĩrĩrĩ. Excuse me. Umejaza hiyo girasi ukunywe yote. Hiyo girasi sema ukweli umejaza ukunywe yote. Unaona ule bwana ndio anatengenezanga hii pombe na anakunywaga girasi nusu. Nĩwe mũrugi. Wewe unataka kucommit suicide. Unataka kujituma. Hii bwana tukunywangi hivyo. Hii unaweka maji alafu unapeleka girasi moja, girasi nusu unapeleka na girasi moja ya maji. Eko ekirete ki. Gĩcucu. Thungura ĩtagwo gĩcucu. Nĩ mamĩhe rĩtwa rĩtahana wega. It's a native name. Gĩcucu. Kũrĩ kwaya kũu wĩtagwo Yamakuru tu SDA kwaya. Rĩu kũu rĩu predominantly nĩ SDA. By the way ngĩthiĩ ona kũu ngĩtuĩkania gĩthiĩ na mwena wa Nyamira rĩ. Yes. I noted kanitha wa SDA is very dominant. No, the Adventist there has a very large footprint historically. Ĩ, ũrathiĩ o handũ kabaũ ka SDA. Yes. SDA. SDA. Yes. Wako marĩa SDA. Nauga asa. Na niona hivi mimi nazungua na shiriki kwa hiyo ya makoro to SDA kwaya. Na kũu rĩu kĩndũ ũngĩaga nĩ andũ mena mbĩci. Mũndũ wĩ mbĩci kũu no matiang'i na ti mbara. Agĩũiguaga mũndũ akĩonjoria andũ a TV kuliendeleaje mkuu. Unajua sasa ile kitu anabadilika. Tulikuwa tumekaa hapa na huyu anaitwa Mama Ondieki. Nikashindwa. Nikashindwa mbona hali anakuja mbio mbio hivi. Kupindukia kumbe nasikia hata dereva ni kama amelala. Kajaribu muamuse. Sasa ndio nataka tuwekelea hapa pamsi. Tukaanza kiruka pamsi sina. Kuta kama zimetulia. Tuangaliliwe hiyo maneno. Sijataja jina. But they are good people. Nĩ andũ wega. Kũndũ kwa irio. Bũrũri ũcio ndũngĩhũta. Ai ndũngĩhũta. Na igwa cia kũu ndĩraigua cina cukari ũkĩra cia rũgongo. Nĩkĩo cihihaga nyamũ ĩyo ndĩrakwĩra. Ĩ, cia kũrĩa we cina cukari. Ciahigwo wega ngogoyo ĩno rĩ. Nĩtataga. Igacoka igagĩthondeka rĩu nyamũ ĩyo makamĩdecant. You know the process of the, ĩtagwo decantation. What do you call this process? Ĩno ĩumaga rĩu ĩ vapor. The distillation. Yeah, distillation. Yes. But this kũu distiller rĩrĩ. Aha. Na ndĩragĩthiĩ nginya Migori. Na ndĩramenya harĩa thahabu ĩrĩa twaragia ũhoro wayo yarĩ. Wale waru ya Migori. Bara nĩ yarĩkire. Ah, bara ndĩkĩhana kapeti. Sasa mulifunika dhahabu. Kuma gĩthiĩ gũthiĩ Migori rĩ. Nĩ nywe. Bara nĩ kapeti. Yes. Nĩ ũratuĩkania ĩkorwo nĩ wathire nginya Migori. No rĩu wĩ Migori rĩ, Homa Bay rĩ ti ritho na iniũrũ. Ĩ, ndathire nginya Homa Bay. No kũu nakuo kũrĩ ũrugarĩ mũũru. Ĩna nĩkuo nungaga thamaki. Taũni nayo nunga thamaki. Homa Bay rĩ, rwĩ kũu taũni gwĩ thoko ĩcuragio thamaki cia kũũmithia. Na nĩ itararĩkaga o wega. Ĩĩ. Ĩĩ, kũu nakuo nĩ kwanungire thamaki. No rĩu oria aikaria kũu maigua gũkĩnunga mĩthuguiti. Ngwĩciria nĩ mamenyerire. Ĩ, maigua gũkĩnunga Britani. Rĩu wĩ mũgeni nĩ ũkũigua ĩ kũndũ gũkũ nĩ kwanunga thamaki. Ĩ, thamaki nĩ nunga. There is a the thoko ĩ hau. Ĩĩ. Yes. Ĩ, hau ũgĩthiĩ lake. Icuragio ũguo. Ĩĩ. Yes. Ĩĩ. And there quite some industry there. Ĩĩ. Rĩu kũu nĩkuo Jarango, mwecimua Jarango arutaga wĩra wa gũtega thamaki. Nĩ akiumĩte kũraihu. Umĩte kũraihu. Ĩĩ. Yes. Nakuo nĩ kũndũ kũraca. Eh, nĩ kũraca. Sabana hapa. Yeye nĩ thiĩte nginya kũndũ gwĩtagwo Sori. Sori ĩkũ? Nĩ mbita kũrĩa wambate biũ ũthiĩ nginya na ferry. Kũu nĩ hakuhĩ Mbita. Ũganda. Yes. Ĩĩ. No kũu nĩ kũraihu na andũ aingĩ nĩ makoragwo matukanĩte rĩu. Nĩwona rĩu Luos arĩa makoragwo Ũganda. Rĩu makoragwo raini ĩyo. Yes. No nĩ bũrũri mwega guo ndũrĩ irĩma ta cia gwitũ. Acha ndũrĩ. Ĩĩ. You know, it's like a coastal town. No, no, ũgathiĩ rĩu iria nĩrĩo rĩu. The lake. Ĩĩ. Yes. Nĩ kũu nĩ nyenjerangĩte. Ĩĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ndarutaga ceceni ya gĩthweri rĩ, rwĩ ĩno ya rũgongo tũtigĩthiaga mũno. Ya rũgongo tũthiaga o rũgongo. Ya rũgongo tũthiĩte kũraihu mũno nĩ Nanyuki na Mĩrũ. Ĩĩ. Niĩ nĩnjĩkĩte nginya road show kũndũ gwĩtagwo Moyale. Ah, Moyale nawe nĩ gũthiĩ mũno. Rĩtwa akĩrutagĩra wĩra rĩu shirika la utangazaji nchini. Oh, mlikuwa mnatembea nchi mzima. Na kwaigua o nginya media mwĩ radio icio nĩ marĩ mamĩhoria nĩ tũkũũria ũrĩa. Ĩĩ. No ndĩritũ. Ĩĩ, ndĩritũ ndĩagũtwĩra. Media mwĩvu ĩrĩa ũkuo ya gũthaa nginya Somalia. Rĩu wathiaga kũu ũkahana a demigod. Ĩĩ. Makauga wallahu na yaye. No rĩu no ti receptive. Ĩĩ. Kũu amera wapi nduru ya kitu gani? Sasa sisi tunapiga nduru ya kitu gani haye? Kamera thĩ. Ĩĩ. Ũrĩa rĩu ũthiaga rũciũ kĩa andũ kwĩrĩria kwĩrĩria itwarie. Ĩĩ. Karibiani karibiani. Wewe sema tu sisi tusikia. Sasa na karibia hapo kwa sababu gani shauri gani? Sisi tabana dereva ya lori wewe sema. Sisi tutasikia tu. Ni mtu bubafu nasema sisi tunakaribia hapo. Hiyo kitu gani? Rĩu ĩka rũciũ marĩ hau marĩ. Ĩĩ. Ndũkona kiraũrĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Magũthikĩrĩria maikarĩo harĩa marĩ. Ukamraya makofi yake ya kitu gani makofi? Ĩ mũtu iko angire bungwani. Makofi ni kitu gani? Rĩu musicians ao rĩ Ĩĩ. matimaiyũka. Rĩu 1 2 3 Ĩĩ. wapi kelele ya Waithaka? Uga ati 1 2 3 wapi kelele ya Abdul Faraka? Kelele ya kitu gani? Wacha yeye anapiga kelele si yeye ndo analipwa. Weka mbara lipo mimi napiga kelele ya shauri gani? Hebu mtu huko kile bungwani. Hebu mtu bon apon marefu. Magũtua karuru. Weta wale tuwathire. Ĩĩ. Because aye sema hiki kitu bahalake. Ĩĩ. Sema hiki kitu. Ĩĩ. Huyo Ĩĩ. huyo Ismail Hadda Ĩĩ. huyo Ĩĩ. bebe yake iko mtoto kidogo sema. Ũranegenera ciana. Eh. Sema kitu oye. Bana weka bumburusha hapa gela lukumba. Bana wasa kuja radio kidogo. Mũke na Sonitec. Wathire ati wapi kelele ya shauri gani? Hebu akili yake yuko sawa sawa kweli. Sasa sisi unakuja unakuta sisi bole bole si iko kasi yetu bana piga kelele. Wanasema tunapiga kelele. Ya nini? Kama nitake kelele yana Nairobi. Ama tukupigia kelele na AK47. Hapana hivyo. Sasa hapo mnaenda sana. I have actually been to Chonyi, the very insides of Chonyi. Ĩĩ. Niĩ ndigwĩciria he mwena wa bũrũri ũyũ itaguthĩte ng'ongo Ĩĩ. tondũ ngĩthiĩte Mombatha Ehe. ngathiĩ Moyale Ehe. ngathiĩ Chonyi Ĩĩ. ngathiĩ nginya kũrĩa kwarĩ kwa Matakwei Ĩĩ. wetagwo atĩa Mount Elgon. Mount Elgon Ĩĩ. ngacoka mwena Na ũyũ ũngĩ ngathiĩ nginya na mang. Yes. Nĩ ũgĩthiũrũrũkĩte bũrũri. Nĩ thiĩte nginya Tarakea. Yes. No kĩo wĩra wa gũtongoria rĩrĩ. Yes. Campaign ya mũndũ ũretha kura cia president. Gĩthia kwĩ twathire nginya road show kũrĩa rĩu andũ aya nja rĩu ici cia igũrũ matiĩkĩraga. Thamburu. Thamburu. Nĩ matũritũhagĩra mũno. Rĩu no kwambe kũimbe And kidogo. they are okay. Ah, it's a beautiful country. Bũrũri ũyũ nĩ mwega. Andũ angĩgĩa mweke wa kũũthiũrũrũka. Ah, try, try. Na nĩ ũthomaga maingĩ. Wega biũ. Nĩ thaa 11 na 40. Thakĩte rwa George wa Teira rĩ, atĩ nĩ rwa 19 anjĩra nĩ 1985. 85. So that's oh, Nĩ rwa 85. 85 nĩ rwĩmbo rwĩna 39 years. Roro nĩ macirirwo 85 rĩ. Next year mko 40. Hello. Simio. Mũndũ wa 85. Yes. Amenye next year nĩ mũ nĩ araringaga 40 kahoreru. Wale wa 84. Hello Asimio. Mwaka ndio huwa 40 bro. Koratha kazi rĩu mũndũ wa 94 ena 30. Mũndũ wothe waciarirwo 1994 nĩ mũramenyithio mwaka ũyũ mũraringa mĩaka 30 mĩkinyanĩru. Kwĩ amwe anyu maringĩte tiarĩ. Arĩa arĩa birthday yao yũkagĩra wiki ya mbere ya January. Yes. Acio nĩ maringĩte gathandi buro wega. You know when you get to 40 you stop counting years. No, you start looking into the future. Rĩu hau nĩho wanjagia rĩrĩ. You know they say life begins at 40, but there is a catch. Life begins at 40 with the foundations you made in your 30s And 20s. and the 20s. You don't just start. It's good to listen to the story of Mũthuri wa KFC. Etagwo ũũ. The old man that founded KFC when he was around. Nĩ andũ nĩ meumagĩria nake mũno. No nĩ ng'ano cia andũ igana ta icio ũũ. No ririkane bũrũri ũrĩa ũrĩ. Yes, ũririkane gũkũ rĩ. Mbere uchuru ndũrĩ thĩ. Ngiraũndi ĩrĩa tũrĩ. Yes. Ndĩhana ngiraũndi ĩrĩa mũthuri ũcio arĩ. Yes. Oh, rĩu nĩ wega tũkaririkanagia andũ. Ti andũ a 1994. Gũthuranĩtwo gĩthurano kĩa mbere kĩa multi party. Arĩa maciarirwo mũthenya ũcio you are 30. You were born 1994. Yes. Huu mwaka wewe uko 30. Yes. Kwa sababu watu wa 204 wako baoni. Aya, andũ a 204 mena mĩaka 20. Aya, na nĩ 204 ithe tirio matho ma mĩcuki mokire. Yes. Ĩtatiga. Rĩu andũ arĩa especially boys arĩa maruire hĩndĩ ĩyo ngwĩciria nĩ kwarĩ rika rĩa mĩcibi. Na speed governor. Rika rĩa speed governor. Na mĩaka 20. Rĩu nĩ ikũrakũrũ. No rĩu rĩa speed governor matiakĩrua cioka. Rĩu arĩa maciarirwo gũkĩruo irua rĩu rĩa rika rĩu nĩo mena mbaũni. Yes. Haya. Ciana iria ciaciarirwo tũkĩhĩtũkia gatiba gaka kerũ the promulgation ya Thũita rĩ 14. Rĩu nĩ maingĩra teenage. Rĩu they got to teenage when they were 13. Rĩu me grade 8. Yes. Like that. Ĩtatiga. Mĩaka nĩ ĩthiĩte. Mũndũ rĩu wa 1974 Hepte. Hamsa. Shwani. Msini kweli. 64 like my very good dad Sammy Mwatha. Sitini big. 60. 60 big kweli. But you know, 60s and 50s are not as alarming as 40. 40 we heka ũndũ yugaga. 40 ĩkaditi. Forty ĩka nditi. Rĩu aje andũ wakinyia 40 ona ũngĩthiĩ handũ hena bash, ndũhotaga gũ sustain attention, nĩ ũturũkaga kidogo. So it tells you you have to be in reliable company. Handũ ona andũ nĩ mauga atĩrĩrĩ, igakombokeria, reke cũnge kidogo. Na warahũka rĩu nĩ ũkoragwo ta computer ya reboot. Andũ arĩa rĩu mena kaũrũ kidogo. No rĩu kau gakoragwo karĩ self internal. Nona rĩu aya tũrauga manaringa 30 na 94. 20s he kaũndũ ikarage kũhenereirio kona we bado ni mdogo. Wewe kula maisha, piga luku wa ajabu. Piga sherehe. Piga sherehe, sherehe inyonywe nyonyonyonyo. Wĩ 20s. No rĩu waringa salase, It is a reality check. You should start getting very concerned. Very, very concerned and start now thinking foundational thought. Yes. You see. Tondũ gĩkinya pote. Yes. Tondũ andũ a 20s rĩ, maita marĩa maingĩ mationaga news. Very true. Mationaga mohoro. Kana gũthikĩrĩria atĩ moranjikũ akiuga ũrĩa kiumia kĩu kĩrahana, we will not. The week that was. Yeah, I know. Dunia wiki hii. Athates rĩ, nĩ monaga mohoro. Yes. Na nĩ monaga we makarĩkia. When you get to 40, mohoro makinyagia haha business news. Waigua mũthomi wa mohoro uga na tukieherera mau wĩ toro, orikano kũngĩ nakuo. Nĩ ũthikagĩrĩria the main, wamba wakona rĩu highlight. Yes. No geceta harĩa gĩtĩ-inĩ wega, hĩndĩ ĩyo okorwo wĩna kana rĩu ga kũruta thogithi. Yes. Aikara hau, kona rĩu nĩ mathiĩ kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ mũkurupuko wa kaunti. Rĩu nĩ mauma ma national. Manjia kũhungura matũra. Hau nĩ wanjagia kuona ndimu when you are in your 40s. Rĩu kĩrĩa kĩngĩgũkĩria at that point nĩ ũngĩona mũndũ ũĩ TV aya ũrĩa karĩ wa mbaria. Wĩ 50 rĩ, ũiguaga rũgano rwa Ruto. Gũkĩrĩra magoti. Top story, ukaigua sasa hiyo ndio mambo, hiyo ndio maneno bwana, hiyo ndio maneno. So ukaigua parliament has today enacted a bill Ũgathiĩ ũbĩndĩte. Rĩu ona rĩu ona feeding program yaku nĩ adjust to accommodate the new reality. So ithuĩ rĩu ithuĩ twĩ 40s rĩ, ũtangĩkĩrĩa thaa 5, mwĩrĩ nĩ ũcatire down, handũ kĩndũ ũngĩtanuka. Rĩu gatonya atĩ arĩa caba thaa 5 yau. Nyita thani ĩgwe. Manca imoka ya gũkũ arĩte papa. Oh, yeah. Ngai woma. Akinya maka 40 rĩ, wa batari, you start now dealing with routines. Yes. You don't do variety or spontaneous things. Yes. Harĩa ũthiaga kũhĩnda ĩrĩ, you are likely to start going there very routinely. Yes. You will not try new things. Ona kinywaji gĩaku rĩu we nĩ ũcetũrĩte. We wĩ wa kĩna. Yes. Wewe tumi wa tũtimũ twa kwĩhihinyia. But si ni life. Ni maisha. Yes. Like, Muthoni haha arona tũrĩ akũrũ mũno. Ona tuhana agu. Andũ a 94 ti akenu nĩ kũmera me mĩaka 30 mwaka ũyũ. Ndũĩ 94 ti tene, it's just the other day. 94 ti tene. Yes. Ii. 94 is the other day. Ii. Ĩni. Ii. Reji iko hivyo. Sasa mambo ndio hiyo. Eh? We bora umejua. Mambo ndio gani? Ndio hiyo. Hiyo sasa 30. Nĩ mweherete rĩu morete kwehera youth bracket ĩkinyagia kĩ youth 35. 35. Na no kĩrĩa agpo. Ona agpo 35. Yes. Ii. Ay, Joe bless his Mariah. Ndageithĩka.